Nĩ mũrũrũngano wa thayũ ũrĩa ũtabanirio gĩcigo-inĩ kĩa Ole Polos na Tipis kaunti-inĩ ya Naikuru, aikari aya makĩmenererio hagũkua ũgitĩri ũrĩa wongererekete na njĩra nene gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Aikari arĩa maraikara na wagagu na guoya mũingĩ maugĩte mahiũ mao makoretwo makĩiywo mahinda kwa mahinda, ũndũ ũmwe na atumia ao kũnyitwo kĩa hinya nĩ gĩkundi kĩmwe kĩa nyanake kuma rũrĩrĩ rwa Maathai. Rĩu kwĩ mwanake wagũthirwo na, na, na thimbũ ya nati. Mwanake ũcio nĩ tũramũthikire na twĩna ruo mũno. Mũtumia nake aracoka aratemangwo. Mũtumia ũcio ona ndarakomborete nyũmba nĩ kũheo araheagwo ha gũikara. Twĩna ruo. Mũthuri ũrĩa ũngĩ nake arakorwo mũgũnda akĩhũra waru ciake ndawa na nĩ mũgũnda arĩhĩte nake aratemangwo. Rĩu ũmũthĩ ũtukũ tũraire tũikarĩte nja. Aikari arĩa macũngĩrĩirio kwamba hema gĩcigo-inĩ kĩa Mau Narok nĩ morĩtie thirikari kũmacenjeria maabitha a borithi makiuga arĩa marĩ kuo ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ magondeire wĩra-inĩ wao. Nĩ tuonete thĩna mũingĩ mũno mũico wa rami tondũ kũrĩa tũthiaga tũthiaga nginya tũkarĩpwo, twĩragwo nĩ mĩrani ĩratũrĩpa na mĩrani ĩno tũkarigwo mararega kũmarĩria nĩkĩ na nĩ ciana ciao, o tũrĩ ithuĩ Agĩkũyũ tũngĩhota kwarĩria ciana citũ. Koguo twĩna ruo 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 thirikari na gũtirĩ security tũtarĩ tũramĩona ona ĩmwe. Akĩũria mũingĩ gũtiga wagagu mũnini wa komishona gĩcigo-inĩ kĩa Njoro Kenneth Lunalo augĩte maabitha ũgitĩri marĩ cemba kũhũrana na ekinaĩ aya nĩguo gũtigĩrĩra thayũ nĩ wacokerera gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Thugs, I want to call them marauding thugs who are coming to steal animals. And we have identified some of them and we are going for them. Oho Lunaro nĩ ũrĩtie ateti gwĩthema gũtabania mĩcemanio gĩcigo-inĩ gĩkĩ ya gũcogera mũingĩ nĩguo kũgirĩrĩria ngahĩha gũthegea makĩria. The politicians have done their bit, they have talked to people, but they have been unable to convince them. So let them leave that to the law enforcement officers. Gũkĩrĩ ũguo aikari aya nĩ morĩtio gwĩthema gũkanĩra na mĩthingi ya ndũrĩrĩ na ithenya-inĩ rĩu gũthingatithia thayũ na ũrũmwe. Handũ-inĩ ha Kameme TV, niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.